ati na kugicoka uituike ati ni mwatonga kana gaku kamwe gakue haya ya no giko maita maingi tathiite kundu kou ona we kundu thiete andu no moranagia ciuria oigwa gwatuika sacrifice atuika ati gitiribu wari Mombatha na ni watwarirwo rungu rwa iria yes na ni merethagira wega muno haria ritonyagirwo kuguo mundu agitonyera akiaria te nona mwana uyu gitiga mwana wa Feri nona mwana uyu ungi Kamau ri kwa twirire ate ku ni kwa mundu aingagirira ukienda utonga indui Kamau ni atura Mombatha muno wathi rungu rwa iria yabatire mainya ma rungu rwa iria na jua mundu apatagio thita sharp niguo tonyagio kuiria ati nde uri ati magutonyagia na muthiaga onao kana kaigua ringi ni gataru yes igoka mukaingira ati gataru goka mugatonya mugathie mukoyo no wango igumutha eta wango igumutha aboi kana no aboi kana wajiku igumutha asafi basi mitambo-ini ya Kamemeka ukamwe nginige Thomas Simon nina nigetwo kata tukihomoka bano waruretago we mothe oh yes and iguru wa mothe by the way ngai ande ngai iguru wa ngai ciothe yes andu meigagira nyumba Mungu anakuwa Mungu na ni Mungu kati ya miungu yote yes yote itondo andu makiriona ndo magikoragwo na uhoro na tukaima mena tu makoragwo makigoza wina gakai wina ko hau wigaro menyete gakai gaku katiri go ngai ura murene ni yes kwano meigagira to indo we ona nyamu citagwo nginya hirisi ndikano gite nyamu citagwo hirisi cia kwigitira na cia kwendithiriria cia guthondekera raini yes ugathi ugaturwo gathondekwo kuria andu acio magithondekanaga aithi wa githondekwo ati riu maundu maku makoragwo me sawa ona ngire andu mathiaga kuria andu amonaga macurĩtie nyamu guku ikengĩ-inĩ cia thitima tene meitaga muganga riu makoma ni daktari riu ni daktari tondu muganga nĩrĩa aritũhire na othe tene marĩ Zanzibar riu mucoka ugakora ni Kamau na John muganga kutoka Zanzibar umakaga muno nyota ya kazi kupendwa kazini mwathie nake haria no tondu ngi ni gukimukora ofisi yake haria Ngara kana haria hangi ukwaria githweri kiu gia kiria wega kia Mombatha kia Mombatha ndio mukwaria yes mwacoka mwarikania ri kaima kamudia thigara ukaigua ngiria gitau he namba ya mundu ungi uramenya wega ugukaga Mugikuyu no kigira kuria gukira we kaka we era nginya nyungu na nginya nginya rangi acoka akameka uguo moko uguo ati one mbica atehe mbica kumira mundu uri ukoretwo agiguthira wira-ini na neraria na wangwana undu cia muthemba ucio yes na nikuria andu metikitie maundu macio muno there are people who believe in those things yes igua matoro na guku ngurunga-ini ni atwarwa ngaku ni atwarwa ngaku ni athie guthondekwo ni athie guthondekwo na agagithondekwo ati raini ciake ciike atia cihinguke nginya cia biacara yes ihinguke na kwa andu maundu mau matuikaga successful muno tondu Saitani nake ari ona tumahinya tuitu akiagayaga kona mundu ucio by the maundu make ni magira athiite nyamu-ini icio eni kwe mega guthio kuu kaigua no biacara yake ahingukiire we nduigua ukaigua kwina andu meragwo ati anga ciana ciao anga mwana wao angekire ate utonga wao kuria umite nduraigua tundu tukoragwo twikuo muno ati na kugicoka uituike ati ni mwatonga kana gaku kamwe gakue haya ya no giko maita maingi tathiite kundu kou ona we kundu thiete andu no moranagia ciuria oigwa gwatuika sacrifice atuika ati gitiribu wari Mombatha na ni watwarirwo rungu rwa iria yes na ni merethagira wega muno haria ritonyagirwo kuguo mundu agitonyera akiaria te nona mwana uyu gitiga mwana wa Feri nona mwana uyu ungi Kamau ri kwa twirire ate ku ni kwa mundu aingagirira ukienda utonga indui Kamau ni atura Mombatha muno wathi rungu rwa iria yabatire mainya ma rungu rwa iria na jua mundu apatagio thita sharp niguo tonyagio kuiria ati nde uri ati magutonyagia na muthiaga onao
kana kaigua ringi ni gataru. Yes. Igoka mukaingira. Ate gataru koka mugatonya. Mugathie mukoyo no wango igumutha. Eta wango igumutha. Aboi. Kana no aboi kana wajiko. Igumutha. Ate no kumutwara muthie mukagairo bakire. No nginya wirutira hu ate no nginya kana kamwe gaku gagekate. Mundura ekora mundura wendete muno. Mundura wendete. Wi hakuhi muno nawe ki family. Your mother. Yes. Your wife. Yes. Kana mwana. Kana mwana. Nego ngicoka tuike taru ati wina kanyamu coke tuike ati mwana ucio ringi ni agwa. Ni ahuruka. Ogo mysterious ri ati tikorwara arwara ihinda. Yaremeranaga. Tutie gikwirire gikwira cia maini gicoka orina githie kwirire gikwira no nginya igongo na riki atia rikinyanire no nginya igongo na rikinyanire ni tukumathie no ni tuwi ni utonga wana ko mundu aretha ni tukumathie no ni mathiko ni tukumathie no ni tuwi na ni mararire mwana mwega muno na kana kauta makani kwa rendete biu ni miungu ya miungu ni miungu tukai andu meigirire na kwa kwihoka mwathani muno wathi ati ugathondekwo ati ni uguthii guthondekwo ona njigua nginya ona makituhunjiria guku ni mathio kaigua ngahe mundu ati he mbete anga igiragwo ko tamo makao maria thondeke akuo uguo kago kiona ona akihuhia agihunjia no nginya ati aikare akimuikagiria moko go nigetha mbete ati rute wira ni wira ruta wira hari inyu ati nikio onaga mwahuhu go mwago ari ni mahinya macio muve ndangihunjia gikagia moko ajitaragirio muve arakagia roga na robu yake akaroga boga karike story ora guthi guikirio madimoni Modo muthondeke augale ni muhunjia wanyu ni muthondeke ndiraigire guthia Nigeria kaheo mbete wa Nigeria Ghana na South Africa kuu nikuo mathiaga makaheo mahinya macio kaigua mundu ucio ndari undu uga kanitha-ini no muturaga kuu na murutaga indo cianyu agakiwatonga akagia tunyamu na nywe no kubirisika ugo guthiaga haya safi basi wegi kare umenyete ati titheru Ngai ane Ngai wa mothe ana ni Ngai munene ni Ngai mutwathi ni Ngai uria twihokaga ana ni Ngai uria mutumbi na gatuiga thiini wa thi ino yake njega koguo riu we uchagua chagua unataka huyo Mungu ama miungu ama unataka kamuungu kalikolenda okeo metagwo twarithio ria kwagiriire yes na nikyo gwiraga waikaraga weiguite muthuri ni tondu ri ni hagakinya handu ndakwirire ungiikara ro uguo nyombe wonage yo yaku na ciana icio wonaga hau ni ukaigua gukinunga muruki wa nyama no we ukareherwo gatheri gakime yes na nduri na wiki munene kana karenge ukaigua we ni ukiendete karenge no raigua kundu kou ni kuranunga nyama wikindu uyu karangitwo kindu kina protein yo karangitwo anagerwo karenge kakwera gakona kanyamu gaku nigetha mahana ta mararehe urimuri ugere handu uthi ukainuka we wi sawa ti ukainuka wi sawa ni ukora riu kou wagu ukorona pesa ingituma ure undu ukithi ukombora andu angi wathi ukombora kanyumba ka one bedroom na indo cia kuria no ukorona kanyamu ngika atia ungihuthira handu ha gweterera guthirwo ki getine yes handu ha weterere ri na kurihaga iretu ya mucere ri wakora yu asani no rihaga iretu ya mucere nigetha ati ni tumenyaga nyuaga area ng'ana tuthondekere muthuri ucio wethi mumenyo ri ogwika nake ukaria 50 na ni twina kona ka pressure koguo ri ungimugotha kandosi kega ri ungimugotha ndosi njega ri ndangitigara yahuruka handu hoguo ri ndukorwo ina kanyamu gaku unginyita yes wendie gatari na kiria na joint kasoro appropriation wathukire nginya ukendia nginya plot yaku yaku ona wagemegeire pale hamuika ukoraga wakiri ena iratathi riandikitwo spousal consent
nake kone kura orenda kura na ole ndera menya uria muikarite wathukire andike asa spousal consent yes na ona irakendio Kenya ino nayo koragwo ihana murango wa iherero ndiko Kenya ukora akirio na ndia saindite yo hau spousal consent ndia saindire na kahura muhuri we mwene ariko document yo ino kwa na maundu maingi no yes ndu ungituika ni kurehe mutumia atakwambia kurehe maundu ndu ni arakiria kiria arari ndu ni amenya biacara ina murikanire ukumuriha wira wathie thuru na kiria kirari gukiraingira moko-ini make nigetha agae agae ciake agutigiria akunengere ciaku kwira ino by the way ona taru ona koi na kindu kingi urendia next year ri ugakorwo tumicainite tukamihura muhuri ndu wahota kurehe nyina ciana ambiririe kurehe thina yambirie akiugaga aheo 30% ati akiugaga ngaitikendio ati bro tiarenda kwe muhe mwana anyu uria mukuru no yundu ta icio muthurire ni wenda ithu tukorwo twibangite ndia okay yes Saina hatitho ndongiumira no rio ngiumira tukiri tayari mutumia agicoka kuigua rugano ri iga broti ni endirio araigua we uikaraga ngorofa ya batagana lift kuria rwaka na kuingira na lift ukola batara kandi batara kandi uitonya lift kwa uikaraga yes wena milioni cia kwinyanya na wena miaka 72 yes tokenina icio ndokenina kari ki uria kana cio ukamenya riu icio ni cia kuria tu na kunyua na guthie thibitari yes tondu ti guthie thibitari gwita ndagitari moke maguthondekere ku wena milioni nyanya ungituka ati na miaka 72 urathie thibitari gwika atia na already ti ati ni kukiambiriria wambiriria ndio ti ati urakiri noti ndwari zero ni urari gakari gaku ni kurorona ni megukuraga andu era ugwa wi 72 urela mutumia mwe uramwandika kuruga arika mutumia akurugagire hau au kuinira nyimbo cia akuacha mwathani children's games si games ugera mutumia kuinira watoto wa siri era wakaratha sinyunyu mwirage nake simba wira miaka 73 niworire gwaku sasa ile tugetha mutumia miaka 55 umuheaga rutha weekend na guguthomera ngathiti ito ngathiti no nginya giuke yes Magdalena ngahe ngathiti imwe tigarire uga baba ndonathoma PD ndothomagirwo thimu-ini uka reke njuke ona ningĩ reke njoe mawani njuke uka ona nĩ maitho nĩmoragia atĩ na maĩ ma ndimũ nĩ wamba kũhiũhia kana woka ũguo reke macio nĩ ngũtherũkia nĩ ihenya John nĩ ararehire ũkĩ ena kwĩna ũkĩ wĩkuo rĩu ngarĩ kĩ onacio ciĩkuo nĩ ndĩragũrĩte ndathiĩ ira thoko na ndĩrainainirie mũkebe wakwa wa ndipwiti ndaigua ta ĩrathira mũcingi agacitorĩ yara karokonjo-inĩ nale balcony tondu riu gikomborete tumbe 3 bedroom na tondu worire mugumo ri ni caimo cio ri ukonagiriria mwiri nona ta oria wi gwakwa nja ndawikirite wa cora nikio ona thitima ciora ndoraga uria wi gwakwa oria orire gwaku wira miaka 72 niguo orire egwitigira kuhurukio nĩ andũ acio rĩrĩa wonire kĩrĩa mambĩria gũkũhe matiratira na kĩrĩa ũrarĩa rĩ na nĩ ũramenya wĩna tũindo twaku ũngĩnyita hapa na pale ũgĩtũneanaga oi Ngai atũteithie mbũra kana rĩhio towe ũnjaũti mũndũ arĩhirwo thĩ ĩno nĩgetha akũnyamaragia nĩ ũkũrĩhio rĩrĩa ũkũrire ũkũrĩhio tu mũria atumia mahana njogu matiriganagĩrwo kaũndũ wekire ũkũrĩhio tu ũkũrĩhio tu handũ ha ũkũrĩhio tondũ ciana nĩ ithire kũgũndũ mũndũ wa gũkaĩra mũndũ wa gũkaĩra mũrĩ onake hau na kaguka kamwe kwĩrĩte he mũtumia niĩ ndahetwo rũgano rwake thaa mũgwanja cia ũtukũ okĩraga tondũ nyũmba ndĩarĩ yahũrĩtwo plasta na thĩinĩ ĩtagwo plasta ĩrĩa ĩtagwo steel
kauro plaster na thire ndere hakerangi amwanja cio tuku kiraga kagambia ruhiu ruthingo-ini kagambia ringi akiga na ruhiu ni ruriria nyama mutumia ni mutumia urega na ruhiu ni ruriria nyama rucini ringi ukamukora akirunora na tuva kuruka akirunora muthuri ucio aitire na miaka itetu ndogo tera ruhiu ruria nyama ya Kijaruo wiko wanyu de gwito mucie kana gwito ko kai gwito akirenyiri no rathikiriria redio ya Kijaruo atakiri we tini guturongia ko kwina mundu rathikiriria na githiti Jaruo ragithikiriria ni ta guthikiriria Githumo na tikio gukiugaga nake ekiria nake mundu mugiko we Githumo mugiko we Githumo agikiria kameme Githumo ni ta rathikiriria Russia I'm making this life harder. No, let me tell you, you know you are behaving like a tortoise. Let me tell you what a tortoise once did. Making it harder. I go marito ide na go. No, you are behaving like a tortoise. So zero to understand. Yes. Listen to this. There is a story that has always been told of a tortoise. Nguruwe nori ciare nguru ire ngucie ciari cia tene ciaragia niru kuona niru kana ruheana gukogu ni mundu angijuria ndugano ndarutire ku kana nguru yaririe ku kana nguru yaririe ku ngano ni kuheana ciikagwo atia iheanagwo na mundu angigwa rugano rutirwa mari no aikare o uguo yes tondu kwina andu ingi muno marakararia ngano thiko ici tondu matikorete mocuwe maria mekinyite mena ugikuyu ruria guo na gu karia matuganagira ngano akugana ngano riu ukorete mundu murakombana na ni gukawanyu na ni murakombana riu thina ukire hau na gikoro na rugano riu utwikaga atiriri na ngano ici ni njana imwe ugakua nigetha ukaganagira ciana ciaku nguru iyo ri niwe nguru uria ikoragwo ihana niri kahora na to kahora niri kinyamu gicero giki koragwo nakio yes ngongo gitura gekuite riu nguru iyo ri ni aturaga yonaga aca cero ino nguaga ri ino niyo problem yakwa ino cero ingituika ni yauma ngongo maica makwa mangikorwo mesawa ona kuhiuha no njike atia no hiuhe na no hote gwikaga maundu nayo ta nyamu iria ingi riu hindi imwe igithie gikora mundu etagwo Arubuku magikara thi ikira Arubuku atiriri nie ngongo wakwa no guo tu uragirie njikare maundu makwa mesawa ingikorwo ndi very fast nginya ona tawe ona no ngukire nginya ihenya anyita nguru maragia na mbuku ri gwikimwira riu ri ni uhoro waku kuma cero-ini yo nie ndingihota ndiumenya no nyende nguteithie no tuthie kuria iria-ini kundu kuu ri ni kuri arata akwa metagwo Ing'ang'i makoragwo kuu na ndamathikangiriria ri ni mari mundu wao iyo ngigutara uria ugwika no anyita magikana thabari yake ya guthia-ini na ni meguthie na magikiwakinya riria makinyire ri mundu gwitwo Mbuku na nguru magikaribishwo wega na magikiheo kanyaru ga gwika atia ukiaria ici ni Ing'ang'i haha magikiaria na Mbuku no wari spokesman akwande hana my friend na ndoka tondu nie ni njui thina uria naguo no mwike atia no mu solve tondu ti thina munene no ningi to thina munini nguru igeke ruma kwaria kiuga riu ri ni kuma nini wakwa ri ni njigua ndio ta kwa chief maundu maria nyendaga tondu cero no ing'ong'ori ni tumaga ngatuika very slow ona nginya mikira-ini yakwa ya maundu nginya ona ringi nginya mweciririo na ingeciria ndu ndecia ni ngawika undu waguo gwika rucio no ndwikire thutha thikũ ithano tondu haria nguthiaga ndikinyaga na ihenya thiaga oro kahora na riu ni njigua undu ukihinyiriria muno
muno makeria ing'ang'i cia thikĩrĩria rĩ igĩkĩra na ũcio na ti thĩna mũnene ithuĩ nĩ tũrĩ na mũndũ witũ ũngĩkatia ũngĩruta kawĩra kau na nĩagũgũteithia na nĩ magician nĩ tũrĩ kĩ magician witũ na agĩkerwo rĩu rũciũ tũrokanĩra ha kĩroko mũtigagĩtinda mũkĩinũka nĩgetha tũgoka na kĩ na magician na nĩmegũthiĩ na magoka na magician wetagwo Wangũi Ngumutha Wanjirũ Ngumutha magĩũka nguru ĩgĩgĩtarĩria wega thĩna wayo Wangũi Ngumutha akĩmũria wĩna mabiũ we ũrenda ũkorwo ũtarĩ na kĩrĩa kĩu na cero ĩno ndenda korwo itarĩ nayo ikwenda cero niĩ cero nĩ ĩtũmaga gakorwo ndĩ very slow o kajunguru wiko gĩkwo nĩ Wangũi Ngumutha nĩwe magician nguru ĩgĩtigwo ĩtarĩ na kĩ na cero gakĩrũgarũga gagĩkena gakĩigua gĩcawa mũno magĩkiuga nĩ thengio nyingĩ mũno magĩkĩrana rĩu nĩtwĩke atĩa nĩtũcoke rĩu twĩ na mbũkũ wanyita magĩkũra rũcinĩ makũra rũcinĩ rĩrĩa makũrire rĩu ona nĩ karahiũha karakena mũno mena pesi ĩmwe na mbũkũ karakena takĩ hũngũ rĩ igũrũ rĩ ĩkĩona kanyamũ nĩramenya nũgũ nĩramenya mbũkũ nĩramenya gakangĩ karĩirwo mũthenya ũcio arutwo cero ũrĩa ũgwĩka na information ĩyo especially maũndũ makonainie na ithurano is upon you ũrĩa ũgwĩka na rũgano rũu especially maũndũ makonainie na ithurano is up to you tukiuge atĩa kama gũikara na cero tukuga toto is never run they never run arĩirwo mũthenya ũrĩkũ mũthenya ũcio tondũ ũkũ nĩona kĩndũ itarĩ ona what is the moral of the story Grass, what is the moral of the story? Kama gũikara na cero no, that is not the moral of the story. Better to go slow and live long. That is not the moral of the story. Yeah. The moral of the story is good to be slow. That is the moral of the story. Yes. It's good to be slow. To be slow. Whatever you're going to do with that story is up to you. No nguru ikare menyaga muthenya ucio wari wa muico arutwo cero okorio yari cero yori ndio yari security yayo cero yari ki security yayo riria we ona we hunguri na rũĩ ihenya rĩrĩa hũngũ itwaranaga na mbũkũ rĩ na mũico hũngũ ĩkararĩra rĩ no ũtindanĩre aca ithe ti ũrĩa gagathi ona nĩ kanyamũ kageni wona na gatũinĩ ka mũthemba ũũ ona ngwĩcia hũngũ yerire hũngũ ĩrĩ ingĩ no ũrĩ warĩa nguru ndakĩmenyaga nĩ nguru ndĩrarairio nĩ nguru hwaĩ ndambĩrĩire ĩcoma okorutwo cero tu yes na rũgano rũu andũ aingĩ marecira nĩ rwa nguru waikara ũgĩciragia nĩ rwa nguru. It's not about the tortoise and the cell. Na nĩ hĩndĩ ũraimire form 4 waruta ĩyo cero hatirĩ ũndũ ũtekuona Kenya ĩno ũkũrĩha nginya magoti oi Ngai aya sawa